Akiaria hende ya mucemanio wa mwaka wa bengi ya Amica, murugamiriri wa bengi no James Boye augite mwaka muthiru bengi no yamukirire bilioni 1 cia arimi a kahua, no mwaka uyu mamukirite nuthu ya mbeca ici. Arimi itu ni makoretwo mahinyiririkite kiasi. Arimi a kahua ni tuonete mwaka uyu mathogora ma kahua makoretwo methi muno, na tugakorwo ati turona ithuĩ twi Amica mbeca iria itukinyirite ni the wa nuthu ya iria tuonete mwaka uria ungi kindu tuonete 1.2 billion, mwaka uyu tuonete kindu milioni 500, na koguo ni kuga akuria a kahua nao ni makoretwo mahinyiririkite, na kuona arimi aingi ni makuite roni niguo kugacirithia urimi wao. Riu Boye augite bengi ino ni gukorwo igithurima weru marihi ma ngombo, uu ni kurumirira marihi moru mari arimi mararihwo namo. Akuria na wa macani ni turona ati bonathi ihakwi kurihwo kahinda gatari karaihu muno, turaigwa rates iria mekurihwo nacio ni gukorwo ciethi, na koguo turoria arimi a macani especially aria mena roni citu na matikota kuriha mbeca citu iria moete ni undu wa mbeca kunyiha, moke bengi na maroni macio mao ni megutwika rescheduled tondu ni riria mena thina ni ithu twina thina. Na uriri gutigarite nduku nini mbeca iria ngoro ya ngiri ikurete kuhuthika, bengi ino ni yuritie aigithia ao makorwo magicokia mbeca ngoro ihinda-ini riria riheanitwo ni thirikari, guku bengi ino ikihoya mabengi makorwo makiongererwo ihinda ria gucokia mbeca ici. Thirikari iconsider deposit taking circles, microfinance institution and even commercial banks maheo about 1 week iria mekuhota gukorwo macoketie mbeca icio ciothe thiini wa Central Bank, tondu aikorwo customer aradehere mbeca by mweri 30 deadline ile heanitwo, ni nani no nginya ngiende ku extend time kidogo niguo hote nani gucokia note icio ciothe iria ngikorwo ndina cio back to the Central Bank. Handu-ini ha Njata TV kuma kaunti-ini ya Murang'a, ni Kanyoro wa Wanjiru.